Nĩ mũingĩ ũrĩa uma na matũkũ ya taũni-inĩ ya Kĩmbĩmbĩ Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga na ũrĩa ũtetetie thirikari-inĩ kwaga kũruta mwĩrĩ wa mwana ũrĩa ũrekũĩrwo gũkorwo rũĩ-inĩ rũrũ rwa Nyamindi kuma mũthenya wa Kiumia. Na kũringana na Ikari mũirĩtu wa mĩaka 15 marĩ hamwe na mũratawe mwena ũyũ wa Nduruma ya Gatitika na kũrĩa mũtino ũyũ wahanĩkĩire. Andũ nĩ makoretwo magĩũka gũkorwo rũĩ-inĩ rũrũ rwa Nyamindi ha Gatitika ũgakũrora mwana ũcio tũtirĩ tuona ũteithio na ũmwe kuma Monday borithi nĩ mokire na makĩoya riboti magĩcoka magĩthiĩ kuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ tuona ũteithio na ũmwe nyina mwana ũyũ na andũ aya othe megũkũ matũrĩte hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ metereire mwana ũcio kumonekana nĩ ekumĩra. Niĩ kĩrĩingĩra thirikari ya kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga, mũtumia nĩ mũtumia wa kĩbarũa, ti mũciari wĩna ũhoti ona ũrĩkũ angĩhota gũkombora divers. Aciari ake maugĩte atĩ riboti nĩ yahũrirwo mũthĩ wa Kiumia na makoretwo magĩethana na njĩra cia gwethana na mwĩrĩ wa mwana wao, ĩndĩ gũtirĩ kũrahotekeka nginyagia ũmũthĩ. Tũra-expectaga divers moke magĩtũteithie o kũrĩa mangiuma, moke matũteithie kũruta kana karĩkũ, kana gaka. Rĩu no andũ maregia, no maretigĩra tondũ aingĩ ti othe moĩ gwĩthambĩra na up to date gũtirĩ ũteithio tũrĩ tũrona, ona hatirĩ mũndũ wa thirikari up to now haha tũrĩ tũrona wa gũka gũcurĩkia maũndũ maya. Koguo nĩ tũmakĩte na nĩ twĩna kĩeba kĩnene mũno. Nĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũingĩ ũkumũrũrũka makiuga atĩ ciigana nĩ ciigana na kũrĩa mathararĩtie ũkui makĩũria thirikari kũingĩrĩra. Rĩu ũndũ ũrĩa ũratwĩkĩra kĩeba nĩ atĩ gũtirĩ ũteithio tuonete, no katũra riski mĩoyo ya ciana cingĩ mũngĩroria kũrĩa rũĩ kũiyũrĩte anake matĩna unjuci wa maĩ katũramoba mĩkanda tũtigate muoyo ũngĩ, tũtionete ũteithio wa thirikari. Turakaira thirikari ya Kĩrĩnyaga na ya Kĩrĩnyaga ĩngĩkĩremwo gũtĩna nginya ĩno ya national. Maugĩte atĩ nĩ manogete na ona magũthiĩ na mbere na gwethana na mwĩrĩ ũyũ gũkũ makĩra thirikari ya kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga gwĩka mĩtũkĩ. Nĩkĩ kĩngĩtũma tũikare ta andũ matarĩ bata na twĩna thirikari itũ ndĩtũteithia, okorwo ndĩragĩtũteithia matikĩmenye ũrĩa megũikara tondũ mũthuri ta ũyũ nĩwe atĩ ũrerutĩra mwana, nĩwe ũrathiĩ gũtonya kũu ona nĩ bahati ndanatwarwo na maĩ macio. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gatitika Kĩmbĩmbĩ Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.